Kurumirira kuongerereka kwa mitino ya barabara guku bururi-ini, Mumbunge wa Mwingi West Charles Nguna nieranĩire niegutegemania ndereti mbunge-ini ya gutigirira nikwagia na watho wa kweyagira matereba aria macungiriria mitino ni undu wa kwaga uigirĩrĩki barabara-ini. Agicakaya kuongerereka kwa mitino eno iria icungiririe ikuũ cia makiri ma Kenya, Nguna nĩ oigite he bata mawatho maya magathikwo niguo matereba ma ngari magie na uigirĩrĩki, akiuga matereba amwe macungagiriria ikuũ cia Kenya aingĩ na gutire ikinya ona rimwe ria kiwatho matacukagirio. We are going to make a very serious law in Parliament, and I call upon all my fellow legislators, kindly hold me hard, support me. I am going to come up with a very serious bill, and hit and run situation should be treated as a felony. Ningĩ Nguna nĩ amenereirie rũhonge rwa igoti, akiuga matereba aria magutha mundu na gwĩthara barabara-ini makinya igoti-ini nĩ maheagwo ndosho nini ikĩringithanio na mahĩtia maria mekĩte, akiuga ihinda nĩ ikinyu kĩhoto kĩa Mũkenya gĩthingatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This thing, hit and run situation, should be treated as a criminal offense and punished by life imprisonment. And nobody, if you hit and you don't report to the policeman, if caught, you are not supposed to be charged less than 5 million shillings. No na kuhana uguo, matereba nĩ moretio mathingate mawatho maria magĩkĩtwo ma barabara niguo kũnyihia mitino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda. Katika political wing, so administrative